Riu Deputy President Muhagure Rigathi wa Gachagua ni aria mayake othe egie ndugu gatagati wa President William Ruto na former President Uhuru Kenyatta before gutariria maria Gachagua akorwo akiumburania. Inoro TV finally ni akorwo ikihota kuhe Gachagua kanya thiini wa show ya Kiririmbi kuria Waweru wa Nyambura akorirwo agithikiriria Gachagua keiturura kuona hau kabere interview cia Gachagua na Inoro irakoretwo ikiaga gukorwo igitafanio riu Akenya magitikia ati kwahotekeka ciahotekeka gutafanika thaici ni undu wa ngeithi ici gatagati wa Uhuru na Ruto kuona riu Gachagua ndaragagio toria aragagagio hau kabere muthenya wa ira hamwe na andu ake ni marakorirwo makihota guthie kanitha kuria Mukurwe-ini na gutire mikoro irakorirwo igitumwo gukorwo ikiagagia Gachagua toria twakorirwo tukiona kuria Limuru. Gachagua keiturura megie Ruto ni akorwo agiteaniria miake ya mawira kuratuika Ruto ni akuhe andu hakuhe na Uhuru ta ministers. Gachagua gikindira ati gutikire kindu mieke iyo igucenjia thirikari-ini ya Ruto akiuga gutire mundu president athikagiriria. Gachagua akorwo akiagithia kiene President Ruto gutinda agicenjia ma minister kaundu agikorwo akiuga ati Ruto ndoyaga ministers na urito kuona we niwe ugikoragwo ukiuga maundu uria magukorwo magithie na mbere na kogwa agikorwo akirespond ta kuonania ati nginyagia after Ruto kuhe mawira ministers kuma andu hakuhi na Raila mathina o maria a Kenya makihitukagira no mo marakihitukira na kogwa agikorwo agikindira na kuga nginyagia rita riri uguo kuratuikania gucenjia ma ministers gutire kaundu ga gukorwo gagicenjia otiga president akorirwo agicenjia we mwene. Minister maya wonaga ni flower girls gutire uge mena guthiini wa Kenya ona president gutinda agicenjia ma minister ni wira wa bure nwachenjirio we mwene gutire kindu kingicenjia wira wothe wa bururi uyu one man show ni urutaga na niwe ugaga na ndoragio kiuria koguo ri na ndiraigua na gukureho ma minister ona mangiuka ma minister mariku tigia korirwo ni agucenjia etikire ma minister marute wira etikire ma PS marute wira no angikorwo no uri rutaga wira wothe wira no kuhura muhuri gutire ndu uri cenjia Kenya